Nĩ gĩcanjama itũũra-inĩ rĩa Gĩciengũrari, gĩkundi kĩa aikari magĩtetia kuongerereka gwa thũgũrĩ ya biacara ya njohi iria marauga nĩ thumu. Aikari acio makĩenda irabu imwe mwena ũcio gũthũrimwo njohi ĩrĩa marendia itemi-inĩ rĩa kũgitĩra ahũthĩri acio arĩa aingĩ nĩ mbeũ njĩthĩ. Agoka akaiga na tutiramenya nĩ ahetwo marũa kana nĩ county government nĩ eretwo kana nĩ arendagia mathaa ma wĩra, tondũ andũ maroka mokĩra kĩroko na nĩ mwĩki Njambi nĩ kũndũ kũrĩa gũtarĩ kwakorwo kwĩna njohi, handũ hacai andũ maranyua, tondũ ona wathiĩ kũrĩa kũngĩ gũtirĩ njohi ya gĩthemba kĩu, no rarĩ ngoria Kiambu karĩ kuo yũkaga gũthimĩrwo, aya mathimaga indo rĩ kamokaga kũgeria na Kiambu, anake aitũ nĩ mathirire, matikũhikania, matigũthiĩ wĩra, matingĩthiĩ mĩjengo. Kũringana nao maiyũirwo nĩ matũkũya na ruo rũnene, maugĩte atĩ njohi ĩyo nĩ ũragĩte imwana nyingĩ mwena ũcio, rĩu makĩorota rũhonge rwa borithi nĩ kũgonderera harĩ wĩra wao. Thirikari ya kaunti tondũ nĩyo ĩna ũrũgamĩrĩri wa kũheana marũa, ndĩkahe irabu icio ciratũma aikari maigue ruo. Nĩ tũngĩũria nginya DO, cibu wa itũũra ritũ, Chief Mũngai Njoroge, umĩra please, ũke tondũ nĩwe wĩna hinya wa kuga. Ũndũ ũrĩa ũratwĩkĩra ruo ngoro ta aikari rĩ, nĩ atĩ andũ arĩa maigĩte njohi icio njũru rĩ, ti a Kirari, nĩ matũũra kaunti ingĩ matiraiga kwao, maroka kũiga gwitũ. Ta aciari nĩ tũraigua tũhinyĩrĩrĩkĩte mũno, nĩ kuona atĩ nĩ twaciarire ciana na thutha ũyũ ciana citũ cituĩkĩte kĩndũ hatarĩ nĩ ũndũ wa kiugo njohi, na nĩ ũndũ wa kiugo atĩ he mũndũ ũrenda gũthondeka mbeca na kiugo njohi na kiugo mwanake wa rũciũ. Ihinda-inĩ o rĩu nĩ morĩtie thirikari ya kaunti ya Kiambu kũmũrĩka werũ ũheani wa marũa ma irabu guothe Kiambu, kuona nyingĩ ikoretwo ikĩendia njohi ũtukũ na mũthenya hatarĩ kũrũmĩrĩra watho wa wendia wa njohi. Thirikari ya kaunti tondũ nĩyo ĩna ũrũgamĩrĩri wa kũheana marũa, ndĩkahe irabu icio ciratũma aikari maigue ruo. Nĩ tũngĩũria nginya DO, cibu wa itũũra ritũ, Chief Mũngai Njoroge, umĩra please, ũke tondũ nĩwe wĩna hinya wa kuga. Ũndũ ũrĩa ũratwĩkĩra ruo ngoro ta aikari rĩ, nĩ atĩ andũ arĩa maigĩte njohi icio njũru rĩ, ti a Kirari, nĩ matũũra kaunti ingĩ matiraiga kwao, maroka kũiga. Rĩu mũingĩ ugĩte ndũkũnoga gũtetia thũgũrĩ ĩyo, nginyagia makaya mao marũmbũiyo na njohi thumu kweherio kaimana mwena ũcio. Gũkũ gwitũ Kĩnjambe, Gĩciengo, mũthenya barigici, rũcinĩ andũ othe makoragwo marĩa rĩu. Koguo onao no mararegana no nyui ũcio wa njohi na wendia wa mũthenya. Na ũrĩa ũrendia rĩ, smart ũguo, na nguo ũrĩa ũrenderio rĩ, nĩ gũkua arakua, ona ũngĩthiĩ hau none iromo akoma ũguo, gũtirĩ atĩa, mĩciĩ nĩ mĩharaganu, gũtirĩ nginya conjugal right. Ũndũ ũcio ndarĩ ũndũ angĩhota, akoma rũcinĩ mũkiuga atĩ ye muoyo nĩ akuire. Haya, tũtingĩrĩithia ngũkũ, tũtingĩrĩithia thaburia, kwanza rĩu thaburia ũgũkuo ciothe, ndiũ kana irendio cikirebu kana irendio nakĩ. Ithuĩ tũrahoya thirikari tu ciana citũ nĩ igũthira, rũciaro rwitũ rĩ rũrorete nakũ. Ndiũ kana nĩ gũtukania maratukania na indo ingĩ citakĩũĩ. Please thirikari tũrorere rũciaro rwitũ mane rũthirire. Airĩtu aitũ rĩ makangĩhikio kũ, nĩ magĩthire na gũkũ rũgũrũ tondũ nĩo makĩrĩ na hinya. Ngĩgũithĩranĩria marĩa marahanĩka kaunti-inĩ ya Kiambu, rĩtwa rĩakwa nĩ Njaũ ya Kĩnuthia.